Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aikari a kaunti ya Kericho, atongoria oro hamwe na maabitha kuma ministry-inĩ ya maĩ matongoretio nĩ CS Zakari Njeru makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ciĩgiĩ waki wa demu ya Londiani. Na thutha wa mĩario gũtinagia na ũiguano wĩgiĩ kũrĩa demu ĩno ĩbataire gwakwo, thutha wa gĩkundi kĩmwe kũhinyĩrĩria demu ĩno ĩbataire gũkorwo gĩcigo-inĩ kĩa Masaita, angĩ nao makiuga ĩtwarwo Barotion. Kuna hiyo damu ya 42 acres na maji iko hapo. Kitu ambacho ningependa kusema, nataka tufanye jambo ambalo inaenda kusaidia hao wananchi wenyewe, mahali watafurahia, mahali watatosheka. Thirikari yatuĩte demu ĩno ĩgoko mũgũnda-inĩ wa ĩka 100 iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Masaita, na ĩka 20 ciabatie kũheanwo kũrĩ thirikari hatarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ iria irahutio nĩ waki ũyũ iraregana naguo. Iko watu wengi sana, wengi wanamezea mate hii project yetu ambayo tunataka tuondoka hapa. Isikuwe ni sisi ndio kila wakati kukikuwa na shida, kukikuwa na chochote tunataka kutumia hii project kufanyia siasa. Mimi naomba kama kiongozi wenu, na hiyo naomba mnisikilie tafadhali. There is a reason I am telling you. Iko watu wanaomba kabisa, wanasema si watu wapige kelele na wasukume hii kitu tuichukue. Njeru athanĩte mũtaratara wĩgiĩ waki wa demu ĩno wambĩrĩrio werũ, o nginyagia anyitĩte miothe metĩkanĩrie maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩrehe mĩhĩnga, mategũteanĩria mawoni oro mothe ma mũingĩ. Unge mkono viongozi kile ambacho wameamua kwamba warudi mashinani. Mambo yote kule muyaongee, mchafuane, ili wakati mnapopata suluhu, jambo hilo linapotufikia na kufikia rais wetu, liwe ni jambo ambalo limekubalika na kila mwananchi ambaye anaadhiriwa na mradi huu. Tunazungumza na nyinyi mpaka tufikie maelewano. Na maelewano ni kwa vyovyote vile, aidha kubaliana ama kutokubaliana, yote ni maafikiano. Demu ĩno ya Londiani ĩbataire kũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 600,000 ĩrĩa ĩrĩ icigo-inĩ cia Kipkelion ya irathĩro na ya ithũĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.